Good morning Kamau. Nekwega rucine njoroge good morning. Ona ndi mwega ndi na kauru. Neguo. Tugacokeria Ngai ngatho ndu wa gutukinyiria muthenya wa umuthi. Neguo. Na ona kuhana uria kuhana tukera Ngai no wega. Na tukagwa God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Na ndoragio ciuria. Baithe ndukiuria Ngai kiuria ti umuria kurathirio na niki kana urekirio na niki. Urahire kama ubi uranyuma niki. Urakuire ngani urandiga niki. Uratutunyire twiciana turatunyirwo maito niki kana noguo kana baba. Tutingimuria na ndungimurakarira. Ngai ndarakaragirwo. Acha atugiri Ngai ndakaritie acha ndungirakarira Ngai ndamurakarira piu na ndungimuria kiuria arekagwa gekore arona kwagire na Ngai ndari undu ekaga utari gitumi ni rwamenya uguo niguo ni ndamurakarira wega piu ngamurakarira nginya ngimuraga Ngai nyonia kana wiku kana umwe tuhenagia. Acha ndi ukinyagwo ni kaundu ugekora ru nginya ni uraje ko dauti Ngai na ti kwenda ni uria mathina magukorete no kaingi ukoragwo ni kwaga umenyo tondu kaingire maundu maria ndanegenaga ni Ngai hindi yo ri ni macokira kimeheria na kinyoni uria ndi wana uria itare uria ndi no rimu ni urimu wako kundu ongoretie ni mathina mariku mundu wa thi agereire kana angigerera mangikira maria Yesu Kristo agereire ndikuona no kaingi mundu ndonaga macio ona mundu ndarungagiriria ndaroraga mutharaba aroraga mathina make kaingi ukaraga kurora Ngai ugatika kuona Ngai ukaje kuona mathina maria etari uri nduri wira ni ukwirirwo ndwe uri ogwika no ukarira ni atinyoni cia rera-ini ri ciukagira rucini na itiremaga na ndiriaga gya kuria Yesu Kristo mathina maria agereire makirite maria magereirwo na mageragirwo ni mundu wa guku thi Yesu Kristo ageririo thikũ 40 werũ-ini nimumenya gogu thikũ 40 Yesu Kristo ambirwo muoyo akiambwo uguo na moko make makihurirwo micumari na aria makararagia ta Thomas akimera ikia kara weka kidole tuone kama unafikiria mimi sio Yesu mfufu kwa mundu wambitwo thini wa the muoyo mathina maria Yesu agereire ni maita mamilioni na mabilioni gukira maria ni ruo rwa Yesu rware thina niki andore mana mbori mabago ni gukorwo ni mehitie ni gupandishwo Jesu ti gupandishwo ni kwirutira akwe ni ndu wa ithue kugorekete ogwo wanje no ahunjia kigo kiega muno Kamau ati ona mathina maria turege tugereire ri ti maingi ukira maria magereirwo ni Yesu Kristo muru wa Ngai mwana wake akigerera mathina wewe urie Ngai kiuria kana urakarire Ngai ke sanitize ni mugereire mathina maria Yesu agereire kana maundu maria membereri wothe kama kihunjo kirakuma ta githuku ni guthoma Bible ni guthomithio na guthikiriria kiugo utuko na muthenya na kuria urari hihi na kuria ndirari na kuria ndirari ukithoma gatheti ya Daily Nation page 1 ni ukona kuria ndirari kwa ndu maracemanitie ira utuko Ambunge aria maimite gitaro kia Mount Kenya na angi akuria Rift Valley ni maracemanitie hwayo utuko na maracemanitie kwa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gwake ni kuracemanitio ni ambunge 48 amwe kuma goko Central na angi akuma kuria Rift Valley neru maracaragia marendaga kwaria no ndikana hindi to henagia tereka ni gubangitwo makaheo kina wira niguo mararagiriria kiria mekwira deputy atiriri ithie iko deputy ni ratika president na ni Ruto ri ango no atika president ri ithie tukenda kina kuma kuri we ango ndukuhota uguo ri no tuwe hihi ringi kura citu kana gusupport na gwitu tuthie kwi mwena uria uratu ati maracemanitie kwa mubunge wa Mathira ugwitwo Rigathi ni tumweka nie nawe kana tuti muno uguo no wakiona kuria ndira riu good na kurathondekwo timu ya andu 10 na maragoma ni ndu wa nyongerera ya mishara na mbeca iria metitie no ni iria marigo mangineyo no arikana mbeca marendaga no marigo no tuhotire kumunengera ici ni uria economy hana kwa ihinda riri na muno ri tondu riu ri mathina ni maingihire ma budget na mumenye twina ithurano ciroka cia 2022 na mathina ma covid koguo kiria tungimunengera ni gicunje gia 10 kia kiria muretia maititie 83 billion marigo no mahirwo billion 8 10% ya kiria mure nikio kingioneka yani kama utotia ciringi 10 twa hewe mwe wetie migate 10 wa eneo igana umwe
niki ni gutari kana ni uramciona no ukero ni ciana ndungi cina ciana ingĩ iria nda ikuria kwina maundu ni maingi bururi uyu undu ti umu riu ni marakiuga ni megukigoma na ni ndirona umwe wa atongoria a ciama cia aruti a wĩra bũrũri-inĩ muno arutani niwe gwitwo Wilson Sossion secretary general kiama kia NAT aroiga atia uyu secretary wa kiama egwitwo Sossion araiga atiri thirikari na andũ mandikanite ni manjie kwĩharĩrĩria uregani munene muno mekuona kuma kũrĩ rĩrĩ ikundi rĩrũmagĩrĩra aruti a wĩra nĩcio union nĩguo thirikari na ministry ya kigina matingĩkorwo hindi ciothe twarĩrĩria ũndũ na twaiguanĩra ũndũ kũgerera rũhonge rũrĩa rũramataga mĩcara ya aruti a wĩra nĩyo SRC mukageria kũrũga ũrĩa twarĩrĩirie tondũ no igua the treasury and the government cannot undermine what has been recommended by SRC. Yes haya tukiuma hau nĩ tũrĩigua ũhoro wa DJ ũmwe kũrĩa Nyĩrĩ wĩra wake nĩ kũhenia tũirĩtu DJ by the way enekuga disc jockey one wira wake ni kuhenia tumia na iretu koliwa luring them yes akamatwara ko makenda na magatuma ndugu ti ndugu etumagwo ni kumahenereria akameta na magetwara gwitwara DJ kwira ndari watire ni mundu ungi ati kiombanire kiobanaga na ikonia naguo na dereva yobanaga na rethi ru DJ niki ni haria komiti mutugo uria wonaga haha wa DJ amoka chigi ko chigi ri DJ ucio ni aganite muno muno DJ we kuria Nyĩrĩ ni to kwari icio hende ya mara luring girls and women yes DJ we kuria Nyĩrĩ ahiki makamwenda kana no uramahenereria both sawa akanyamu gaka nika gaka nigatuma wigueta ni gakona koho content na nikega muno no ni wega reke ngwire kaba wigua gyo kihato kanyamu haha uguo tondu no gucoka mwiri wamenyere gakahona kana gatiga kuigua thina ni kakire na effect ingi ino mundu no oneketa ta kerurire rucinyi haya ithaa rĩa thaa igĩrĩ ngũkorwo na madamu wĩtagwo Monica Kariuki na Monica Kariuki tũgũtukĩrora ũhoro wa ciko cia kũragana Kamau nĩcio nĩ cingĩhĩte mũno andũ angĩ nĩ maroragana nĩ ũndũ wa wendo andũ angĩ nĩ maroragana nĩ ũndũ wa gũtuma ndũgũ rĩngĩ gacoka ĩkarĩkĩrĩria na gĩkuũ nĩ tuonete maũndũ macio nĩ maingĩ mũno na nĩ tũgeria kwarĩrĩria tũgeri kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ he mũndũ akoragwo mũcithi wa Kasarani nyoka aretwo nyoka nĩ ũhoro warĩrĩirio mũno na nĩ tũkorwo na Icagaki 1 nĩ mũthomi by the way umwe wa MCs aria thomu muno Kenya akona masters igere haya ni mundu muthomu muno tukirora horo wa githomo yes very good na ndio gũgeire mũthuri wĩtagwo rĩrĩ John Honest akoma kũrĩa Naikuru Bahati John Honest yes geithika muno John Honest na arĩa mari mitambo-inĩ tugicokeria tukora mohoro maitũ maithaa rĩrĩ thĩcio tukirore ngathĩti kiugo gwa kiugo haya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ andũ igana rĩa 77 nĩ manyitĩtwo taũni-inĩ ya Naikuru makiuna mawatho na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kũringana na mũnini wa commissioner Eric Wanyonyi andũ aya magakinya igoti-inĩ kana mekwakinya igoti-inĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ ta ũrĩa mwandĩki mohoro gwĩtwo Helen Maina aratarĩria Andũ 45 manyitĩtwo mathainĩ ma mĩaraho mũthenya wa Kiumia marĩ ikeno-inĩ cia kũnyua njohi na kũhurũka kĩharo-inĩ kĩa Mwarĩki mwena wa irathĩro wa kaunti ya Naikuru kũrĩa mekinyĩtie na ngari ciao kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩrĩ hakuhĩ na iria rĩa Naikuru. Thutha wa kũmenya nĩ arigicĩrie nĩ obitha borithi methaĩte na matharaita kũrĩ mehokete ũteithio wa ihenya rĩa ngari ciao iria ciũmbũrĩte rũkũngũ ikĩgeria gũcaria huhĩrio cia kũũrĩra. Angĩ nao makehoka magũrũ mao na kũigĩrĩra ndira ciande nacio kamera ikĩgeria gũteng'erania na ngari ici oro hamwe na arame magũrũ. Kũringana na ũtuĩria wa borithi andũ arĩa marauna watho na mĩtaratara ya kũhũrana na COVID-19 nĩ arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ kana arĩa makoragwo makambuni-inĩ me ngumo. Borithi makiuga andũ arĩa marutaga mawĩra manini nĩ marathĩkĩra watho ũyũ na kinyi. Ukiona magari ambayo imeshikwa hapa ni magari ya watu wakubwa kuonyesha kwamba hao ndio
wanavunja sheria kushinda mwananchi mdogo. Obithaa macemete andu kahora kahora nginya ngari-inĩ ciao, amwe ao makiremwo ni kwĩrũgamia, no ngari ici igatuĩka ũteithio mũndũ akona ha kwĩnyitirĩra. Hata wajielewe ni comply, don't disturb us. Umwe kwa umwe, uri ori maguru, uri ori na ngari, oro hamwe na uri ori na nduthi, othe nginya ngari-inĩ cia borithi. Anduthi nio maroneka makiona mwaki, uratindika nduthi na no wohetwo mavingu moko. Makiuga ni gukinya ngari-inĩ ya borithi ni mataũkĩirwo ni marame mbere yao na makahota kwĩrũgamia. Haha ni ũteithio wa thimũ yaku o mũndũ arĩ thimũ-inĩ. Raundi ya mũthia ya ũkui wa andũ aya nĩ airĩtu, nao borithi makimakuĩra inyuo ciao, ekwĩrwo making'ang'ana kũingĩra ngari-inĩ ya thirikari. Thirikari yugĩte aya makũhũthĩrwo gũthomithia andũ angĩ arĩa mangĩkorwo na rĩciria rĩa kuna watho. Na sheria itapakuwa, tutawachukulia hatua kali sana ili iwe funzo kwa wale wengine ambao wanakeuka haya masharti. Arĩa mahotete gwĩthara marĩ na munyaka, no munini wa commissioner agathiĩ na mbere na kũruta mũkana wa kuga atĩ virigi makiria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrĩ ihinda-inĩ rĩa mũcoka wa gatatũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Mũrigo ũyũ ũkoretwo ũkĩritũha o ũrĩa arwaru a COVID-19 marongerereka, na mweri-inĩ wa Januari arwaru makinyirie gĩcunjĩ kĩa 2.6, no mweri-inĩ mũthiru bũrũri ũkĩandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 22, na hĩndĩ ĩno gũtirĩ ũndũ ũngĩekirwo nĩguo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩikũrũke na gũtirĩrĩra sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ, o tiga kũrutwo kwa mawatho merũ marĩa nĩ hamwe na curfew na kũhingwo gwa kaunti 5 iria ikoretwo ikiandĩkithia arwaru aingĩ. That the hours of the ongoing nationwide curfew are revised to commence at 8 p.m. and end at 4 a.m. in the zoned area that I have just mentioned of Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos and Nakuru. Watho wa curfew wa Ruto borithi matikoretwo barabara-inĩ kũhĩtana na Kenya ta watho-inĩ wa COVID-19 yaingĩra o ũguo gũkũ bũrũri-inĩ, no ũtukũ wa Jumamothi gũtirĩ mũndũ ũrerĩgagĩrĩra atĩ moimĩrĩra megũkorwo marĩ gũikara barabara-inĩ makĩria mathaa mana, na kwaga gwathĩkĩra watho ũyũ ũrahutia nginya andũ arĩa mararĩ na itũmi nginyanĩru cia gũkorwo thabarĩ-inĩ. Watu wakae nyumbani, ni kubaya watu wakae nyumbani, hakuna maneno mengine. Watu wakae kwa nyumba, hakuna mambo mengine bwana. We already have a challenge. We don't want to worsen it again by looking like we are aggressing or harassing our wananchi and so on. But we are also asking wananchi, tafadhali, we don't want to lose you. We are doing all this because we want your life. We are fighting for your life. We are all fighting for our lives. So please let us make it easier for all of us to fight for our lives. Arwaru 28,000 nio mandĩkithĩtio o mweri-inĩ wa ĩtatũ, na mweri wa ĩna ũrĩa tũrĩ thikũ ya 18 andũ arĩa marorĩte nĩ 17,000. Nigetha Akenyans mahote gũthiĩ mĩhang'o-inĩ ya kawaida. Nĩ tondũ tũhingĩrĩirio tene, rĩngĩ mũndũ ena kabiacara, tũnyeni, rĩngĩ tũgũraga hwaĩ-inĩ, rĩu no na rĩu curfew yahingo thaa 2, mathaa macio magakorwo me manini muno. Kawaida ukipewa sheria kishawekwa lazima ifuatwe. So ikifika wakati wa curfew, labda kama ni mzuri isikupate nje. Ukipata nje itakuwa ni shida. So mara mingi kama mwananchi wa kawaida tunaomba tu kama ikifika wakati tukue ndani, kama ni kwa nyumba ndakana ni ya nyumba ikuwa mzuri. Kuma rĩrĩa mawatho ma mũcoka wa gatatũ wa COVID-19 mekirirwo, gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa marandĩkithio kũrwara kĩrathi gĩikũrũkĩte kuma gĩcunjĩ gĩa 18.8 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 10, na mũthenya wa ira gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrarĩ 14.6. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa marwarĩte kĩrathi gĩikũrũkĩte
kironda kiaguo kirehereria gwa kinya andu aria maramukirwo ICU. O kiumia andu aria marandikithio kwamukira urigiti ICU marathi mongererekete na andu 156 nio mandikithitio gatagati-ini ga tariki 28 mweri wa 3 nginyagia tariki 3 mweri uyu. Na kiumia giki kwandikithitio andu 256 aria mari ICU ni undu wa murimu uyu wa COVID-19. Oria maroro ma murimu wa COVID-19 mareheriria uigirereki uri moko-ini ma Mukenya kiumbe gutigirira ati ni twahitana na murimu uyu riri gaturuka murimu uyu kerigiriirwo guikuruka mweri twerekeire. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani. Nega muno Wanjiku wa Kimani kuringana na riboti irerekereirio ni ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nginyagia riu andu 1,600,000 nio mathimitwo COVID-19 guku bururi-ini hari arwaru aria meyongereire ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku ni mwana wa rukenge wa mieri 3. Andu 366 nio meyongereire hari muigana wa arwaru a COVID-19 guku bururi-ini hari acio 215 ni athuri na 151 ni atumia. Nginyagia riu aria mathimitwo na makoneka mari na murimu uyu bururi-ini ni 151 na 653. Arwaru 280 makihona na 18 magakua. Ihinda-ini riri arwaru 1,620 mari thibitari-ini itiganite na angi 5,832 marahonera micii-ini. Kuringana na riboti irerekereirio ni kambuni ya uthuthuria ya Infotrack gicunje kia 65 kia Akenya hari igana gitikitie bururi ndurathie na mwerekera mwega. Thogora wa iguru wa muturire, kwaga gukura kwa utonga wa bururi, mathina maumanite na mututhuko wa murimu wa COVID-19 ni mamwe ma maundu maria mathinekanitie miturire yao. Uhoro uyu turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitu Karo Kinyugo Mwaura. Uthuthuria uyu uria wikitwo ni Infotrack gatagati-ini ga tariki 13 na tariki 16 mweri wa 3 hari muigana wa andu 1,000 kuma kaunti 30 wonanitie ati Akenya 65 hari igana marona bururi ukioya mwerekera utari mwega. Indeed, only 14% are of the opinion that the country is headed in the right direction, with 20% thinking that the country is neither going in the wrong or right direction. Mamwe ma maundu maria Akenya moroteirie ni Akenya 58 hari igana marauga guthuka kwa wonjoria wa bururi, 15 hari igana makauga utongoria moru ni urathinekania bururi, nao 11 hari igana makauga mututhuko wa murimu wa COVID-19 nduratangikirwo uria kwagiriire. 8% also mentioned that the reason why they feel the country is going in the wrong direction is bad politics. And 7% mentioned rampant corruption, whilst 5% mentioned, poverty and poor governance. Nakio gicunje kia Akenya 77 hari igana kirauga mathina maria mokanitie na murimu wa COVID-19 ni mahotometie miikarire yao. Andu 3 hari 5 bakiuga urito wa COVID-19 uraigwika makiria mwena wa kimuhuko gukira ona mwena wa ũgima wa mwĩrĩ. People have lost jobs and there are no new jobs being generated. And indeed, therefore, it means that we have a substantive amount of number of Kenyans who are now wallowing in helplessness, not knowing what to do with themselves. Akenya 61 hari igana marakaya ni thogora wa muturire kwambata makiria thutha wa thirikari gucokia magoti maria yeheretie. Akenya 48 hari igana marenda thirikari itangikire kuhotoma gwotonga wa bururi na oho kwaririria thogora wa iguru wa muturire, wagi wa mawira na kurwo ni mawira. Ngiribotera Inoro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura. Anwega muno Karo Kinyugo Mwaura tugicokeria nigo kumenyithia ciĩgiĩ uhoro wa njuragano iria ironekire kuria mwena wa Kasarani ya ati mwiri ucio wa nyoka biũ muthini gwo gukorwo gwikwo postmortem kana uthuthuria wa aria akuo nigetha gukimenyeke niki kiramuririo na gutuika ni kuroneka nginya maitho ndarari no tukumenyithia icio thutha wa kahinda gatari kuraya.
wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Uthuthuria wa mwĩrĩ wa Catherine Nyokabi uria urekwirwo kũragwo ni mũratawe utanyitwo utabanio ruru muthenya wa umuthi riria ciari yake mandikithĩtie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Juja. Mwĩrĩ wa Nyokabi wonekanire na nguraro ngingo-inĩ na moko, ciĩga imwe ta maitho ikĩrĩkana. Ngero ĩno hanikite orire nayo family ĩngĩ mwena wa Thika irethera mwana wao kĩhoto thutha wa kũragwo na mwĩrĩ wake kuoneka ũtarĩ na icunjĩ imwe. Ngige Wanyamũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mawĩra ma ũrĩa Catherine Nyokabi maroyaine na mwĩkũĩrwo wa kũragwo gwake no marathiĩ na mbere kwandĩkithio nĩ andũ a nyũmba yake na arata ceceni-inĩ ya borithi ya Juja kũrĩa ũthuthuria wa ngero ĩno wambĩkĩtwo. Ameweza kukuja nyumbani mara mingi, wanakuja na gari yake tunaijua. Unaona? Sasa huyu ni mtu anajulikana na mama ameenda mpaka kwa nyanya yake. Yani tunamjua ni rafiki yake. Thutha wa riboti cia gĩkuũ gĩake kumbũka, ithe wa Nyokabi ũrĩa wĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Juja kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndarahitha kuga igeria rĩa Nyokabi rĩa gũtigana na Evans Karani ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa gĩkuũ gĩake rĩa ya gũkorwo nĩrĩo kĩhumo kĩa ngero ĩno. Kuma West-inĩ ndarĩ nyama na magũrũ merĩ magatirio haha thĩ na mationekire na guoko kũmwe gũtinoneka. Tondũ nĩ tũracaya twĩ family ni gute mwana uguo ti kurwara ti gukinywo ni ngari tondu turi aciari itura-ini riri na ciana ni nyingi na tutiramenya muthenya uyu ungi ni kwao. Munene wa borithi Thika ya irathiro Muthenyaga erĩire family ya Paul Mwacia ona angĩkorwo gũtirĩ mwĩkũĩrwo wĩikĩtio ngono uthuthuria wa gĩkuũ kĩa Mwacia ni ũrathiĩ na mbere na arĩa magerete ngero ĩno nĩ megũtacũkĩrio makinya. Kĩribotera Inoro TV njĩtagwo Ngige Wanyamũ. Wega muno Ngige Wanyamũ na gũtuĩka icio nĩ ng'ano irekĩra andũ kĩeha na tugakiuga Ngai akĩrĩ gĩtĩinĩ na borithi makĩruta wĩra wao nacio magĩkwĩrĩrwo tugakĩgeria tugakĩmomĩrĩria. Mũndũ gwĩtwo Kĩnyoira twa maono geithĩka mũno ndakuona na Ngai akinyanĩria tugakorwo naye haha Friday. Mũndũ gwĩtwo Mama Njagi nĩ ndakwĩra ndonora njĩra ũheanĩrwo pole kũrĩ family ya your cousin gwĩtwo Gĩcũia nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Gĩcũia mekũrĩa Cironi Marmanet na ũkaiga Jehova Ngai amahe kũmĩrĩria na ũkaiga ũgeithĩrio Kamau na tũtindie thayũ. Nĩ wega mũno Mama Njagi wĩ kũrĩa Ngoigwa. Mũndũ gwĩtwo Charles Kamiro chairman nĩ ndakuona na mũndũ gwĩtwo Mama Ian wĩ kũrĩa Kilgoris nĩ ndona ũrĩa ũrauga geithĩka mũno reke hutie igĩrĩ cia harĩa Facebook nĩgetha nake kama hutie maigana ona na ngojirĩra na mũndũ gwĩtwo Peter Maina harĩa Kenya Builders mũngai wa Kĩrũkũ wĩ kũrĩa Matangi Mũrera mũngai wa Kĩrũkũ rĩtwa nĩ kĩndarigwa ta ndarĩ menya mũno. Haya mũndũ Clinton kama dos Mathandũng'ũ na DJ Kipawa mũthĩ tũkũkorwo twĩna rũgano rwa ma DJ koguo ikare wĩ chonjo. Mũndũ gwĩtwo Mwalimu Eston mũndũ gwĩtwo Elijah Njoroge na mũndũ wa ndona etagwo MC Kamande wa mũndũ wa Kabiti na Jesse Shege geithĩka mũno reke heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ ona gũtuĩka DJ ndũkamangati wenda ingĩrĩra reke heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya nyina wa Wangeci makoragwo harĩa kũndũ gwĩtwo Gĩthima Mũnyũ nĩ matigĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Martin Kinyua andũ aingĩ mamwe ndagĩtarĩ Kinyua tondũ akoragwo hau Mũnyũ Health Center na agathikwo mũthenya wa rũciũ o kũndũ gwĩtwo Gĩthima. Poleni sana na arĩa angĩ othe maracakaya tutingĩhota kũmũhe inyuothe nĩ ũndũ wa kũingĩha no reke tuhe rũgũ jumla. Yes Kamau nĩguo Njoroge nĩ ndio hana thayũ mũingĩ wa ũcio wanjĩrĩtagwo DJ Kipawa DJ ũcio nĩ eterere ndeto ciao cigathĩti-inĩ cio mwe wao nĩ ciao nĩ ndeto imakoni DJs DJ Kipawa ndeto ciao cionetwo gũciheana yes na tũciheane ũrĩa ciandĩkĩtwo ndikĩrĩ na ũru niĩ ndio haha na thayũ mũingĩ wa Ngai na wendo mũingĩ kuma ngoro-inĩ nĩguo Mankush ni akugeithia na Mankush arauga ona kwaritũha Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na tũtikoria Ngai kĩũria kana tũmũrakarĩre. We nĩ wona rũgano rũu kana gatirĩ na ciĩga imwe nĩ nenge mũtumia ũyũ ũratika ũroragirwo retwo Nyokabi onake rĩ arutĩtwo nginya maitho nĩ kĩeha nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno kama wendo nĩ maroragana mũno nĩkĩo mũthĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũgotiganĩria na Monica Kariuki ũyũ nĩ mũtarani tũkĩrora tũkageria kwenjera nĩkĩ kĩraria kĩngĩ hathome erĩ nĩgetha tũingĩre ndeto njũru ndeto cia kĩeha. Ishmael wa Njohi ũrĩa twarĩ nake gũkũ rĩ nĩ atũgeithia rũcinĩ na Njohi no ũrĩ ũkarĩnge njĩragwo nĩ andũ cũyo yarĩ njega andũ nĩ makenire nĩwe gũka. Mr. Jago narauga mũgomo tio solution gwethwo njĩra ingĩ arutani kũgoma tio solution
gucario njira ingi cia gutuithania ngucanio no yao na thirikari ikonie mbeca. Doni Dowandu ni wa kuria muruka arauga njurugano yatuikire undu tari undu muhuthu muno ikuraga mundu uri ungi. Ngai tuteithie, Ngai tuiguire tha na tutuike andu megutia mioyo ya andu aria angi. Tutige guthondeka ati kana gutua ati kuraga tari kuraga mundu tari gukinya thigiriri. Ati mundu ni ekung'eo ri ungi, ni mundu ni ekurago, ni eguita ri ungi. Very sad. Tutohe muoyo gitio. Hosana Wakutus arauga oragani ona no magakua na thakame ya mundu wa Ngai ndere yaiteka toho. Dr. Paul Kefisho, thegio Kefisho ira turari na ndarikia ngogoyo. Ni murananire? Ni arokite guku Paul Kefisho. Turari nake na Kife. Kife oyo wa Simon Kife oyo witu. Simon wa jera-ini citu na worire ku. Na worire ku. Na mundu na wathe ti kwiremwo. Mundu na mundu wa urite ri no arie na Kife. Kife ni ahotaga tabarira icio muno. Riu ni turakire na Dr. Kefisho na ni ndakimuna ha andika message auga ajira geithia Ishagaki 1 na tumu congratulate no do ohoro cio wa githomo giake. Gacerwa A+ Motors de Karodi dali na urwa glory to God. Hede ciothe tugacokagiria Ngai ngatho gwikuritu kana uria gutarie. Tutikana riganirwo ni Ngai witu. Twina fothi kana twina ngaragu. Niguo. He mundu ngirauga crackdown extend oginya kura na Ikuru. Tondu na Ikuru kundu gwitwara neti gutire kindu ta curfew. Kuwa andu maikaraga uria mekwenda. Kogo crackdown iria turonire itwarwo nginya la net. Kuria na Ikuru tondu kou andu ni magite kurumirira watho ta kuria kungi. Muriaga rucine? Turega muno. Ndiramwirorera ndi guku Gituamba rari ni David Mushiri na tita guku kumagwo. Hai arari he kundu gwetagwo Gituamba. Gituamba. Kevin Dagirigo. Gituamba ni kuga atena Gikuyu. Gituamba nyana tari kundu Gituamba. Ni kundu guikara gukwiririe kianda-ini. Gituamba. Na Gituamba. Gituamba. Na Gituamba tari kundu guikurukiriire kianda-ini. Kundu gutari kwari mwo gwetagwo atia na Gikuyu. Ndikana ogwete baithe gutari kwari mwo. Gutire kwari virgin lands. Kundu gutari kwari mwo yani gutire kwa tikuo Gituamba. Ndio ndire sure. Ona ndire sure ni tukwirwo Gituamba na Gikuyu ni kuga atia na mugundo utari wari mwo ri. Ni wetagwo atia na Gikuyu. Thengio. Ndongoria hau hange. Tugicokereria ri tukurora ngatheti eno itagwo Standard. Tsoke turore ngatheti eno ile arauga kuria ndira Nation ile aragukira egutira kuria rari hwai na tukurora kiugo gwa kiugo ndemwa kwa ndemwa tiga hi kunokoreria na gutenderia kuria gwikirirwo ritu ni waruga kiugo gwa kiugo ndemwa kwa ndemwa hatari kuongerera kana kurutaruta o tiga kunokoreria na gutenderia kuria kwagiri iria ifata ngakaida gatari kuraya Ngetheka muno mundu gwitwo Christopher Gitau ni ndona we mitambo-ini na ciagethe mitambo-ini wa kamera tigirite ngatheti ni ndona he message yoiga kurora imwe ni ngoda kuoya ngeithi kuma kuri andu matiganite Mankush patron wa Gatata welfare arajira Gatata welfare mugundo tari warimwo witagwo Ngamba Ismail Wajohi oringe auga kundu gutari kwarimwo gwitagwo Gitira mugundo tari warimwo witagwo Ngamba uyu ni Sonia kuma Meru mugundo tari warimwo witagwo Gitira kuringana na gwito turasha Keveferi wa Monica wa Kariobangi South Wanango our friend kuma kure Lakeview na thengi muno wanyuke Wanango we mwe wa andu ariaga aruga kundu gutari kwarimwo gwitagwo Kiriti Geithikai kogo Kiriti na Ngamba na Gitira ndireciria ni riri nona warima mateti manyamu kana irigori kienjari
Kenya mutaki ungikirengo ungigitinania kindu thuri to gitagitira no njira ko ni kuringana ko kuringana na o mundu kuringana na kwao ni tukurora no ngamba na kiretire kuria kuingi ngamba na kiretire ni ira make sense mugundo tari warimwo na gikuyu witagwo atia Njoroge twajie na kuria ndirari Hawaii irari gatheti ya Daily Nation. Yes. Turero atira Hawaii Friday na Saturday. Yes. Iyo naira. Iyo na muthenya ucio ngifu wa gatano utuko na Saturday utuko. Ambunge 48 amwe ni akuma Mount Kenya na cio ngeni akuma Rift Valley na matura mangĩ tondu ni mostly matigite all mostly kuma Mount Kenya na Mount Kenya ni Central na Tharakani na Meru na agia kuma Rift Valley ni macamanirie kwa mũmbunge wa Mathira ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua ku discuss kana kwarĩrĩria kĩndũ gĩtagwo economic and political demands maofataro mao magũkũria Mount Kenya magũkũria ũtũũro witũ na harĩa magakorwo kĩũteti thirikari na Deputy President William Ruto na marenda maiguane na Deputy President William mararĩ nĩ ngũrikana rũgano rwekĩtwo nĩ Waweru wa Nyambura mũciĩ kwa Gachagua no rikana na tukĩrora kũhana Weru tarengi reka tũthiĩ karatathi namba 7 tondũ niho ũhoro ũcio ũtenderetio na tũcitenderie ta ũrĩa ciandĩkĩtwo Mushamani ucio urare Karen suburb muciĩ kwa Bwana Gachagua ni guku Karen na marari kwarĩrĩria uhoro wa 2022 Njoroge wa Gĩthĩnjĩ Rigathi wa Gachagua ira turaririe nake nĩ tukumuhe muthenya kimia gĩkĩ oke ni aroririo ni mwandĩki wa ngathĩti atirĩrĩ niguo ni muracemania arauga ni turacemania na turacemania na tukarumirira mitaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hena mahitia marĩkũ ithuĩ arĩa tusapotaga Ruto gũcemania hena mahitia asha kuringana na washa what's wrong with us meeting baba ni Raila rĩu is meeting some Mount Kenya governors Kalonzo was meeting comedians what's the big deal Niki Kalonzo mawi gutiri ndo wake mwega wiragu kuna witika comedians no andui no ati baba aracemania na atongoria Rigathi acemania na atongoria but Kalonzo is meeting comedians okay comedians andu aya guthakia andu na ni andu na ndiriga ni oru so Gachagua akoria atiriri what is the big deal ni marathondekire kana maraiguanĩire ati ni mekorwo na kamiti ya andu 11 kuma counties 11 aria megũikara thĩ marĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ economic and political positions the region should get after 2022 if the Ruto team wins. Ati ni megũthondeka kamiti yo wagweta ya andu 11 aria mekwarĩrĩria atirĩrĩ ona Ruto angĩtuĩka president rĩ gĩcio gĩkĩ kĩa Mount Kenya rĩ gĩkagunĩka na njĩra ihana atia Ruto angĩtuĩka president kamiti yo ĩna unau okay tuthi kũrĩ members nigetha tumenye tukimoria rĩ turamoria atia members a committee icio kana aria marari na gĩikaro mũciĩ kwa Mheshimiwa Gachagua ni Gachagua we mwenyewe senator wa Meru Mithika Linturi mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri nominated MP Cecily Barire akuma Embu mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa women rep wa Tharakani the Beatrice Nyaga women rep wa Kirinyaga wa Ngũi wa Ngirishi mũmbunge wa Kandara Alice Wahome senator wa Laikipia John Kenywa woman rep na dio ni kiamwe marauga woman na rege women wa Nyandarua Faith Gitau na mũmbunge wa Embakasi James Mwangi wa Gakuya acio ni andu 11 aria marathurirwo ni aya maracemanĩtie kũrĩa kwa Rigathi mathondeke meta kamiti ĩrĩa gũikara thĩ yarĩrĩrie ũrĩa itura rĩrĩa Central rĩkũgunĩka kĩũteti na kĩũtonga economic and political benefit maracoka marathondeka kamiti ĩngĩ nayo ya andu 5 aria mekwarĩrĩria ũhoro wa Marshall Plan ĩrĩa ĩgatwarĩrwo Ruto atarĩrie angĩgatuĩka president county 11 ikagunĩka na kesi ya Gĩkũyũ. Very good. Members a committee yo ya andu 5 ni Senator Susan Kihika mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro mũmbunge wa Dagoretti South John Kiarie mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria na mũmbunge wa Ndia
GK George Kariuki wajiri awekaini andu mamwe GK andu akuria DI okay. Maikara thi macira kuringana na aria maraheire ngatheti ino uhoro ni ati giti kinini muno kiria magetikira thirikari ni ya Ruto ni giti kia deputy president guku Mount Kenya kwiko gutari na BBI for example ati giti kiria kinini magitikira ona the minimum etagwa ate heo ndeta ni andu ODM bare minimum mamitaga bare minimum yani ati no kira kinini ungituhe ni giturwa kia deputy hatari gutuhe deputy riu dikio ni atia no kiuria kiria kirorio ni giki ni twathoma maritwa macio mothe ni muramaririkana no hari maritwa macio twathoma ugatuika deputy. Haya, another question ndona mareka ri maraigire ni megweterera marore uria BBI iguthie nigetha mamenye uria kungithie macoka moiga hatiriri megwita Ruto king'ang'a-ini ona no mamurehe rucine kana kimuri tumahe fora etwo king'ang'a-ini eyugire na kanua gake county 11 cia gitaru kia Mount Kenya cikagunika atia president agakorwo Ruto tukagunekana ki thirikari ni ya Ruto kiuria kiu kioririo tene muno ni Kabogo wa Wanjiru ni ukuririkana oririe kiuria kiu tene muno na kenjia kuhurwo tondu ni wareherwo kura milioni 8 ri wacokia guo no gugatuika ati no Ruto neonekanite agithi Western makiaria na uparanya undu ucio niguo urahurumuriria aya tuyamwe Njoroge muno nguthikiririe muno tondu aroneka tangi gwika ati andu angi kurehe andu angi riu bara iria megukorwo nayo no ugatuika deputy wa Ruto ni Moses Kuria ni Ndindi Nyoro ni George Kariuki ni John Kiarie ni Rigathi wa Gachagua ni Mithikari Nturi ni Kimani wa Ngonjiri ni Cecily Mbarire ni Kimani wa Icung'wa na Wangui wa Ngereshe ni Alice wa Home no ugakorwo ari deputy wa Ruto. Okay, very good question. Wone andu acio magithie kana very good question. Haya ngucia nikyo marahanire macarie kamiti ikota gucaria no marehe Ruto king'ang'a-ini ri mamwire aya andu okumaneki no ni ndona mubunge wa Nyeri town Ngonjiri wa Wambugu na ikia mugambo auga atiriri die gicigo cigutaurwo atia dismissed the pro-Ruto group yaratianirie eno ya andu aria maranyita mbaru Ruto accusing them of closing the stable door after the horse has bolted marahingire murango stable dit kole barathi geikara thoma tota kunyita uria roiga nawe mweshimi wa githungu giki these guys already committed their support to Ruto way before they negotiated anything. They cannot negotiate with a man they have already committed themselves to. They have been campaigning for Ruto for the last 3 years to the extent of disrespecting their own president. What will they do if Ruto does not accept their terms? Leave him? They can't leave him. Where would they go? taruri maraiga atiriri Ngonjiri arauga atiriri ati andu a Central ni mambire then directory ya Ruto na support maraiga atiriri ara mara support Ruto ri ati mambire kumu support mbere ya kwariria kiria magire gukoma makiria magiariria ki haya no ni acokeirie kana agiregana no guo marenda ri angika ati no ni acokeirie hau kienda akerwa atiriri siasa no guikara andu makiaranagiria we are negotiating an economic plan for our people. What is Kieleweke offering to our people? Acio a Ngonjiri ri arorio Ngonjiri ni arorio atiriri inyuĩ nĩ kĩ mũratuhe acoka akoria atiriri who is even their candidate ori mena acoka akoria atiriri who is even their candidate they can negotiate with you at least ni ari mararia reto ni Nyoro Ndindi Nyoro ramwira atiriri no agitwira atiriri ithu twambire gu support Ruto mbere ya kwaririria koguo ri muraririria ki kungiregwo aro atiriri inyuĩ ri niki mwena kĩ murarehera Kenya metha-ini ona no cio mwena ke mungiaririria nake no Ngonjiri agacokia koiga atiriri ithuĩ tutiri ambururu tutiri agwitwara tutie ciĩrunde tuguikara mucie urora twenda tukore mucie tucire nake twi mucie no ti gwitwara kwihotha kwi mundu. Njoroge wa Githĩnji weekend ndona Raila Odinga na Kenera na mĩcemanio ni aracemanirie na governor Nyoro wa county ya Kiambu na hau kabere na aracemanitie na Ani Kananu deputy governor wa Nairobi niho hari waigua Gachagua kiuga atiriri Raila ni aracemania na governors hena thina
Very good question. Ona ni maracemania harage thina niki na Kalonzo na karacemania na comedians. Niki kiratuma Rigathi macemania ri kwina thina. Nikiaro ona nikiare yuria atiriri niki kiratuma ithu tutindikiririo twacemania na githe tukona ta turehia na aria ngimacemania uti na thina. Ti thina wiho ni mwandiki uroria ciuria. Ithika uroria what is the deal? Ndirahuthira cigo ciakwa ndiroria we uria aroria. Niki ithu turoneka twina thina twacemania na aria ni macemanagia. Ni toria ngioka hande murie acoki uguo no ti thina wi handu hatira andu maramarehera thina kana aroria atiriri what is the deal? What's the big deal? Niki na Kalonzo na acemania na comedians yake. Na Raila na magovernors. Na kera Raila tabie page 6 ngwire. Raila ahithete kandi ciake ciothe. Raila ndari aracomora kandi yake tumenye arenda atia. Athimeire guthimira. No hari undu muraiguithanirio ati Raila is the man to beat. Ona andu a Ruto ni makoretwo makioneka ta meguthimwa na wa Raila Njoroge wa Githĩnji. Na umwe wale amararia riu wega wa Raila ni Kipchumba Murkomen. Na Ruto we mwenyewe ni arika kugona kiama kia ODM nikio gikoragwo na ki na manifesto tere kana makioneki takia uda ikoro nakio. So gatheti rauga atiriri Raila Odinga is easily one of the most popular aspirants with a rare gift of the gap. He commands a cult-like following. Raila ndarumagirwo ni undu wa ati andu gukorwo ngani merirwo mamurumirie ni kumwenda etagwo cult-like na Ogana deputy ni araririe na Linus Kaikai wa Citizen mari ari deputy ni araririe atiriri urona ati araiga atiriri when I see Raila Odinga ucio ni deputy president uraria I see my competitor in 2022 Raila is the most formidable opponent that I have ati Ruto aginegerwo andu acio the marenda kurugama aroro the aro marora mathimirari na mathimana uria we areo na uria arona ground yake hana ri mundu ri araiga magi shidana nake na mundu ngimuhe ushidani ni mundu gwitwo Raila. Raila Odinga Njoroge kwa miaka 30 siasa cia Kenya akoretwo agicitereba na uhoro ucio nino njuga niguo hinda ria tumuramurite gatheti tutire twaga ndeto cia Raila gatheti na either front page kana o handu nduri waga Raila. Raila Odinga ri Raila kuratuika itemi riake hari siasa ya 2022 rigakora inene muno kana ni mundu aga support kana ni wokarugama na ira athuri ni maracemaniria kwa atuori kuria Kajiado ni ko mathiaga Uhuru's and Raila's men key ti andu oguo marari atukwa atuori na maracira muno uhoro wigi siasa na tukerwa atiriri Njoroge wa Githĩnji Secretary General wa kiama kia Jubilee Raphael Tuju a key strategist of President Kenyatta and who had never attended any of the previous meetings at Mr. Atuori's home was present. Uria Tuju wa Jubilee SG wa Jubilee na ndari athi mecemani no irani arekire atia angi marari hau ri ni mubunge wa Suna East no yo aturie ndetigagira kurumwo akirumithanio na Raila onetwo ng'ombe ya Raila ndamakaga ona katune mwikaraga na hea etagwo Junet Mohammed ni mubunge wa Suna East no cio ngurariaga nyama kwa atuori Senator James Orengo David Murathe ucio ni vice chair wa kiama kia Jubilee former Gatanga MP Peter Kenneth neri ni agatanga umenya ona Murathe ari mubunge wa Gatanga ati dwaci ari ni agatanga no he ni arienda kwamba gukuotira haha ya governor wa Kirinyaga ugwitwo Anne Waiguru aroiga ati nani arena birthday ya miaka 50 na rangania akuga miaka 50 ri ni oruraga counties na gite county 37 atigia 10 twire uri aroiga arauga atiriri the 2022 race it will be between Raila and Ruto and the winner will be determined by the kind of team they put together. Tajira go niku atia kama nikuga atiriri mweheria andu aya angi othe 2022 nocio ni governor wa Kirinyaga Anne Waiguru uria riu wina miaka 50 ni mweheria andu aya angi othe githurano gia 2022 no andu eri ni Raila kana Ruto na ni gukaringana na andu aria mundu akorwo arehete mwena wake mundu timu ire guthondeka ni weka hena miario ngirenda kuoya na reke tuikare hacio tete nigetha andu manyitira kurathi ni njenda andu makamenya uteti urathi atia nominated MP Maina Kamanda murata wakwa abe tareria ni kuga atia mubunge wa
mubunge kura ciake citaiganire agicoka kiama kia Jubilee gikimwira no nginya ukorwo wi bunge akenominatwo Maina wa Kamanda agacoka gataririo a staunch supporter of the handshake mundu tathingithaga Maina wa Kamanda ndathingithaga kana guthingithio hare hangeithi yes arauga atiriri says only Mr. Odinga has the stamina to fly the team's presidential flag in 2022 wa Kamanda aroiga ati mundu ria wina mayo na mandasho mwena wao uria koragwo ma 2022 atiritwo mwena wao ni Raila Odinga ati mundu ria wina mandasho na mayo makurirukia federa ya gitigia president 2022 kuringana na Kamanda ni wega gukuoti ni Raila Odinga nigukuongerera na igatiriri to fly the teams gukua ni timu yao na timu ile yani timu ro ile yothe the man the star ya shiro wa siasa na siasa ni Rigathi gataruga mariri opejete opejete ni ndeto ciake haci uria mwana kiogwito Evans Karani wa miaka 38 muhuri biashara kuria Juja Kiambu County araitire muiretu mendogo ogwitwo Catherine Nyokabi wa miaka 24 eri matiganite na miaka 14 Nyokabi na miaka igana 24 ai ko mundu munini oguo miaka 24 kuringana na gatheti na ke Karani na miaka 38 kogo matiganite na 14 good years ekuya muiretu uyu ati muiretu ena ndugu na mundu na Karani uyu wa mbere ni muthuri wene onake ndona ithe akiaria haha ithe ni aria haha uhoro-ini twaheo na uhoro cio aigatiriri ati ithe muiretu wakwa gwitwo Nyokabi aramenyire Karani akona mutumia aramwira ndikwenda ndugu yaku ni kinyeke muicho uyu nake ariga ndingitikira gutigwo ni mundu ni Nyokabi ati ni arai na mundu na agekira mbica ya mwendwa wake thimo-ini Karani akira Nyokabi futa mbica ya mundu ucio mwendogo agakarega na Karani na mutumia watapeta mnyite Karani na mutumia wake ni mundu ina muka Nyokabi makagea ndugu na Karani no Nyokabi nake ena mundu ungi riria Nyokabi aregire gufuta mbica ya mwendwa ucio wake ungiri Karani akienjia mibango yoria kumuraga agifanga jama ya kuraga Nyokabi na Nyokabi ndamenye akimwihurithiria thimu akimwira ukai tucire twaragie kiki uguo mundu kwendete agigwita kaingi mune athiaga tondu ni agigwita mukiari ni moyaine kumbe mecire-ini ma Karani mayurite udaimono wa kuraga Nyokabi tondu amucokirie amwiri ikare giti gia thutha niguo kia mutoko uyu wi haha Nissan eretwo Wing Road registration number KCE 920V akimuita na mukanda niguo ambire akimuhe njohi bottles of wine kana wine ti njohi ni wine ni njohi wine andu mamita thabibu no njohi ni ri alcohol ni tu akindu kana njohi kana gitiri akimuhe njohi riria muiretu arigo ira ni njohi tondu njohi iru egikaga mundu ri niguo Karani amwitire na mihindo ya mutoka no na micibi no ya seat belt niguo cietagwo ambire kumuita na riri na belt musibi wake akiruta musibi akimuita naguo agicoka to ensure that she was really dead akimweka ati akimuigia giti gia thutha he reclined her seat using a rope to finish the job nona amuitite o na muhindo nona muitite o ucoke guithia giti nona taru nona gujikarite ndindo kitite o ucoke guithia giti no menya wa guithia giti ri ndakomana thutha inde ndiageitwo makiria no ri umenya beta kumuhe ki wine so that they can relax and talk acoka akiruta kahiu akimu egite-ini kiu kia amuitari no menyo ria ni akinyuire waini ri amuitaru Karani acoka ni gatheti ro akiruta kahiu akimwananga ciega ciake cia mwiri agicoka akigeria guthi gute mwiri no mutoko gikwama ndaka-ini riu ri ngari ramenyekire ni ndu wa gutigwo gukwama haria ndoro-ini kuria thia gute mwiri ri ngari igikwama akiriganirwo ni rwimbo thakame ya mundu wa Ngai ndigaitika thita ya nyamu oragani na aria oru haya thikiriria ru ndarakinyitirwo the following day Karani ri the body would later be exposed by locals who noticed and called the police mwiri ukioneka the following day Mr. Karani akira borithi atiriri atiageririe ni ageretie kwiyuraga na kunywa poison no akirega gukua when the pain became unbearable he bought a packet of milk and drank inducing the vomiting ni ageretie ati kwiyita akinywa poison akinywa thumu no aigua ruo ni rwakira kama urugano rurumirwo ni andu ingi muno tondu ni tuguko tukirwarira itha ria thaa igiri thutha ucio ri akihurira murata wake akimwira ati ni arauragite Nyokabi na riu kindu kiu ni kiramuthinia
mundu ucio akihurira borithi ona ni ngihurira unjire ni woraga mundu borithi henya ni murata yake hurira borithi karani yake agekinyitwo na agitwarwo kuo gwathio mutoka-ini ucio murona haha bica-ini ni gwakorirwo chupa igere cia maĩ mihindo iria yahuthikire guita nyokabi machabi ma mutoka na screwdrivers. Riu thigari hindi ciothe manganyita mwikwiro maugaga ni mareka investigations nigetha gukimenyeke kana ni karani kana ti karani na nikigwathire no thirikari irakena muno tondu riri karani ni aretikirire kwi aretikirire ndego na kurati katia they made a breakthrough detectives after the suspect cooperated and led them to where he disposed the murder weapons. Kogo nitetikirite niwe uraganire haya page 10 turikina gatheti no itharithiete muno page 10 turerwo thirikari iroiga ndina favor kana ndinenderea thukuru cia public ni irahitukire muno KCP Njoroge turonire hari cukuru 10 iria irahitukire ni cukuru cigana kindu cukuru ta mugwanja irari cia public kuma ri kurachika kindu kiretirwo na nigwenda andũ arĩa makorwo na ũtaramu wa gĩthomo matũtarĩrie wega he kĩndũ gĩtagwo standardization standardization cia marks he ũndũ marks cigananagio na standardization ino ri andũ arĩa makorwo na thukuru cia private maraiga atĩrĩrĩ nĩ iramahinyĩrĩirie na irafeva kĩ cukuru cia mũingĩ na andũ a cukuru cia private ri marauga nĩ mekũgũthwo nĩ ũhoro ũcio na ũmenye mena mathĩna tondũ ciana itirĩ ciacoka thukuru wega na arĩa macokire matirĩ mahota kũrĩha bithi yothe kana ũrĩa yagĩrĩire rĩu ningĩ maumĩrĩra mona ni cukuru cia public taci njega ukira ici ureciria ciari mekwenda gutwara ciana ciao ku Njoroge wa githiji ko ni weri ungitwara mwana waku agathomereko kore kurahitũkwo na kwina thogora urani favor urakufavor riu kogwo twatwara ciana public ri tutiakinina private no menye private ri yagira kindu kimwe ciana gwika wega ciana gwika wega yo no irari no rugikorwo ciana itireka wega gukira kule kwa public ri nikikugiria ndore mwana wako hau gemwa handu ha thukuru ngi hau na mwarimu mundu murakarite muno uretwo John Wanyonyi niwe mwene kana munene wa cukuru etagwo Ketegera International School arauga cha ni mweka uru taru kwa maretereire ciana 10 guthie na iguru cigia max 430 and above ciana cigana no twire tu turageire na marataraga 10 marenda kuma ciana 10 guthie na iguru no ere tu marageire na niyo Macemwende na Timothy Koya na maragire 422 marieri riu uyu Wanyonyi akoiga atiriri gwitu uguo tigo tureciragia ciana citu ikohituka niki kirarire kiria kireka riu andu private marona ta thirikari ikaundu irekire manipulation of KCP results he kindu gitagwo standardization ya marks ri ndimenyaga ikagwo na njira hana atia ona ni no ndigo no twende mundu mutaramu wa maundu megie horo wa githomo tumenye horo wa standardization na niki kirekirwo standardization kuratuma thukuru cia private cioneketa citana hitukia ciana ukira cia public na oge standardize oge wa mundu na uri oge atia ndioi mugekithio kigeranio ri oge standardize ogoithio nigetha yoneke ona keta kana hathiaga atia ayo no nyende mundu ni kuruta ciana cia private to maxi ukauga tugeta riu neni nawe Kamau ni wa public Njoroge ni wa private ukoiga atiriri gutunya Njoroge maxi jikaikerie Kamau one niguo thirikari karite thigaci niguo riu ndiramenya standardization ino ikagwo atia tugutunya uyu utakoneke mbere muno tunengere wi thutha probably dioi no ni mararega thirikari ruga tutingeka uhoro tocio kwitukira PS wa Early Learning and Basic Education Dr. Julius Joan arauga acha thirikari ndingeikara thi gucira uria kuguithia ciana cia private nigetha cia public kana ciana ciayo cioneketa cireka wega gukira iria cia kiria riu ri gatheti no ngina ndeto cia ma DJ ciana horo ma DJ DJs nitukumirora thutha kaira gatari kuraya na DJ ni tumuwe inywe ma DJ na niwega kugweta ngathiti no ya Nation igwikirite horo wa riri na tutinota kurora Obado ukutho bado governor bijini no ya mbere cira wake wa gutika ni kuragirwo mwiri twetagwo Sharon ukwajiriria July koguo nona cira thirikari ona waikara ndwikaga ati cira ate wa thirikari thirikari ndeteaga cira ona weka ati ona thirikari yaikara wanga wina cira no ugeka atia no ugacira haya undu ucio ngine mbica wikiritwo hau mbere ya mundu urerwo the king is back Eliud Kipchoge ni arahotire ngerenwa ya marathon ya ira kule mucini wa kana bururi-ini wa Netherlands
koguo ni maũndũ mamekĩrĩirwo mamwe angĩ nĩ twagĩtenderia kũrĩa gũtenderagio icio nĩ citanahota gũtenderia no gũcigotera cigweta tũgĩcokereria tũkũrora kĩ ngathĩti ya The Standard nĩ tũkũigua ũhoro wa DJ we kũrĩa Nyĩrĩ mwaganu mũno nĩ tũkũigua ũhoro wa Matiang'i na gĩtĩ gĩa president Matiang'i Fred Matiang'i kũraoneka tarĩ we President Uhuru augire atĩ I'll surprise mini kũroneka tarĩ Matiang'i ũrendwo arehwo Matiang'i kũroneka nĩwe Matiang'i Uhuru augire I will surprise mini Matiang'i nĩ mũĩ Matiang'i mũno nĩ mũronire Thika Road ũrĩa kũrarĩ ũrĩa kũrahingĩtwo mũthenya ũngĩ Matiang'i okire wa ICT yale ICT coka gĩthi gĩthomo rĩu akoragwo kwa interior Matiang'i nĩ mũmũĩ kũratuĩka nĩwe ũrendwo Matiang'i nĩwe ũrendwo atuĩke president wa bũrũri ũyũ hefi gwahũthagĩra mũno I don't like nonsense niwe nĩ akĩhũthagĩra mũno tũgĩcokereria tũkũrora ngathĩti ya The Standard Kamau no arikana witĩkaga wega he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ etagwo Reverend Saitoti wa kuma kũrĩa Thũbiri anjĩra atĩrĩrĩ ngamba nĩ mũgũnda ũrarĩ mũrĩme gũcoka kĩamba gũtigwo for a while yo nĩ ngamba gĩtira nĩ mũgũnda ũtarĩ warĩmwo no nĩ mũgũnda wa nyeki gĩtira gĩtuamba nĩ kũndũ gũikũrũkĩrĩire na kũirĩma Takianda-inĩ ta ũrĩa gwĩragwo Sodom ũrĩa yarĩ gĩtuamba-inĩ gĩa Sodom ndaririkana gĩtuamba-inĩ kĩa Mũcatha mĩaka mĩingĩ haya kĩrĩti nĩ mũgũnda ũtarĩ warĩmwo mũtitũ rĩu kũndũ gũtarĩ kwarĩmwo rĩu koguo Reverend Saitoti wa kuma kũrĩa Thũbiri thengio mũno ndarikana rwĩmbo rwa Kamarũ rwĩtagwo Tomire kĩrĩti thengio nĩ ndataũkĩrwo hakwa na rĩu nĩguo ndanyita wega atĩ kũndũ kũrĩ kwarĩmwo gwacoka kwamba gwatiganĩrio gwacoka ningĩ gũka kũrĩmwo rĩngĩ gwĩtagwo ngamba na kũndũ gũtarĩ kwarĩmwo rĩngĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo kĩrĩti na gĩtira nĩ kũndũ gũtarĩ kwarĩmwo no nĩ kũihũire nyeki mũgũthi gũcimba na gĩkoragwo gĩkĩũmũ gĩtira Yes, to the ngathĩti ya The Standard na ĩratũhe ũhoro wĩgiĩ mĩcara ya aruti wĩra a thirikari ũndũ ũmwe na arutani hamwe na aruti wĩra arĩa a thirikari civil servants nĩ marutĩte mũkana nĩ tũkũgoma tondũ thirikari tũrenda ĩtũnengere ciringi birioni 83 cia kuongererwo mĩcara nayo thirikari ĩrauga tũtirĩ na kĩndũ tondũ wa ithurano cia 2022 na mathĩna marĩa mũi mekuo ma mũrimũ wa COVID merwo meterere gũtirĩ na mbia ndona gĩthurano kĩa mwaka ũngĩ kahũthĩra birioni 42 arimũ merwo etererai na hamwe na aruti wĩra a thirikari a county government na andũ matiganĩte maraugire atĩa tondũ socioni nĩ egũcira akoiga atĩa socioni ya thirikari ndĩngĩanjia kwagararaga ũiguithanio ũrĩa ũiguanĩirwo nĩ union na thirikari kũgerera rũhonge rwa SRC koguo thirikari ĩharĩrie ũregani mũnene mũno tondũ rĩrĩ tũiguanĩire na SRC mũgũtũnengera 83 billion mũcoka mwatwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ no mũtũnengerie 8 billion nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo mũtingĩtuĩka kwagararaga maũndũ marĩa mugĩte atĩ twaririe mũtũne mũgate mũgima rĩu mũratũnega ciraici kamwe na tigakona kwanja karĩa kanini karĩa gagatagatĩ bunjĩka bunjĩka by the way na nĩ ũhoro mũru ũcio nĩkĩo gwahota kũgĩa na mũgomo na ndona thirikari korwo yandĩkĩte arimũ 300 mathate acio nĩ arimũ aingĩ arimũ nĩ makomere aingĩ arimũ primary na secondary nĩ arimũ imagine 300 mathate acio nĩ andũ aingĩ 300 mathate acio nĩ kura cingĩkũingĩria gavana korwo nĩ akũndũ kũmwe 330,000 page 2 na page 2 turonio bicha ya Prince Philip twamuhurukirie Saturday kuria Windsor Geretha rĩrĩa acerete Kenya nĩwe ũcio mũkuona nĩ arĩoka Kenya okĩte ni ona queen nĩgetha queen agĩtuĩka queen akĩrĩ gũkũ harĩa tree top nĩ jua harĩa tree top 1952 baba wakuwa rĩ baba wa queen rĩ igithĩ tigwa hũrĩirwo thimũ mego Kenya mena muthuri wake Philip akĩrwo baba nĩ akuoka ihenya agĩgĩcoka Ngeretha agĩthiĩ gũtuĩka queen okĩte hĩndĩ ĩyo arĩ princess no darĩ queen nĩ Kenya twarĩ a British colony twathirwo nĩ mũthũngũ mokĩte tarĩ honeymoon sort of nĩ rĩu hĩndĩ Kenya mahikania matiarĩ akũrũ kĩhiko-inĩ Kenya gwathagwo nĩ athũngũ na oka nĩ nĩirwo ngogoyo
traditional dancers nyakenywa magukiina muno muno mainire Philip muno atiriri nyape ndironire ni aragithikirwo na miaka 99 aratigetie wiki arakinyagia June miaka igana rimwe no undu uri ukiriho wa family yo ri dramakire ni tondu riri uria ni eterere ihinda irehu Charles ni eterera ni hair apparent metagwo hair apparent no wagirwo kuoya uthamaki ate gutiri ndu waikara miaka mingi uguo etereire uthamaki na droka na ihenya na no egwetangirira tondu angiwona Queen agika ati ndikuga Queen atangikuwa Charles ndagituika gugetera nginya muthenya uria mundu agikura fiu kana no kuire no akuire ndigociria no munengere oro uguo okay ndangineyo oro uguo kana hi Queen no etekerire yake ate we no niguo ngodakuria ungikura ndweherere uthi ukarage na tucucu hapana ene ate ajoroge uthamaki tita mwaki wa thigara kana gikombe gya cai one mundu wo uthamaki nduneanagwo ro uguo ateru ni ndakuroya hapana hitiguo guthiaga ni weterere nginya muthenya wa Ngai uike ate ukinye nigetha hinda riu rike ate uthamaki tita karamu atine karamu kau ngune Queen na miaka igana 95 na muthuri wake kwena 99 ni taigana ndatigetie thikoni ni celebrate igana riu ni ucio murakiona ni okite guku na ni andu ega ni ndimendete andu aya na ni irwo ngogoyo haya donate PC uyu mena kia etagwo Isaia Mathenge Noigwa PC Isaia Mathenge ni muno donate Isaia Mathenge ri haya ka dona haha ri Isaia Mathenge was close to Kenyatta and his family as his daughter was married to Gegi Muigai, Kenyatta's cousin. Is your diroi? Ni waigua history ni tukora ngomilio history ni gucaria andu aya kuru matuhe history ici ndacimenyera haha ati mutumia wa Gegi wa Muigai ri ni mwari wa PC Mathenge icio diroi na ati hindi ya ruracio ri ruracio rwa PC uyu riu akiracirio mwari no wari wa negotiataga mzee Jomo Kenyatta yani ngoro ni ndireka hiki na twathi ruracio ri mwana waku ri niwe urahika tuoka kumugura ri muri athuri turi athuri ri uratongoria miario mwana witu ri president kama ona no mukibaki ndikira mugwitio ona no niwe ndugitia nyigete tondu ni president riu ona ni gwitige ndukumaka kiria gigwitio mukigurana niguo wega no ti mukiendia niwe ndungiuga ati tondu ni president woka riu ni kiria uria maitu agurirwo noguo kagurwo noguo ona ndungiuga ati tondu ni president woka riu mburi ni milioni imwe yakwa agurirwo mburi igire ni igire no imagine othoni mugite ni amarokite othoni no ra negotiate tiko grace occasion ku negotiate president mzee Jomo Kenyatta a negotiate handu ni Gegi wa Muigai niki to ni kazi ni yake acha to mundu angikienja igoti acha Gegi wa Muigai ni nephew ndio nephew tukumweta tena giko wa Kenya mzee Jomo Kenyatta ni to nephew ni mundu gwitaga ni mundu nephew yakwa ari ajita mama fono njugire ni muiho ogo muciari wa Gegi wa Muigai niwe wanyina na mzee Jomo Kenyatta na tondu muciari wa Gegi wa Muigai father ndari hori so mzee Jomo Kenyatta niwe woire ta baba wa Gegi agithiko negotiate handu-ini ha muri nego gatheti hau ni hega kaenda onana ni horo ucio mwega wa kumenya na riu ni wakigwa nyakinywa ni yakinire rwimbo muno muno ama namna gani tarugama page 4 ohani kurugama hutufira ona nduganine ndai hau ngukuhe second thate kurachika atiriri ati kahinda karia kega gakuruta rwimbo ri ni mweri wa June na kurenda kurilizo Friday tugenda kurilizo rwimbo kiruta rwimbo ri urilizo Friday na mweri wa June na tukerwa ati andu aria mena ngumo muno ri ni aini ya guku Kenya ri ni mukairitu gakaretwo Nadia Mukami female category na Jabeno eretwo Otile Brown Otile ni ndimwe Otile ni akihikitie Vera Sindika alikana no rubora rwina no andu aria mena mudura nyimbo cia cionetwo muno ri yes ni andu metagwo Sauti Soul sauti tondu nyimbo cio cingirorwo ndaikeria cionetwo ri cionetwo makiria 1
101 million views. Tuthiete tatuheanga ndeto hau we ndiona page 7 tungirogama page 7 uria gukunda tumae kunda tumae ndigatigire kunda tumae haya page 7 kwina ni kuroneka ta kwina mutaratara muru kana kwenda gibangitwo fresh scheme page 7 ya guikia Chebukati niwe chairman wa IEBC page 7 Chebukati kurati katrere ati ni kuroneka ta kwina jama ya kumuikia ja tondu ni gwathiri ari angire Chebukati no yungire Commissioner Abdiguluya Nabo ya Morure matigirwo mageka atia no menya ni kuranireirwo ite cia commissioners acio angi ni vacant kurati kile president yaranireire kugerera gatheti ya thirikari atiriri kwina mieke vacant positions iria ciatigirwo ni aria igutiri nginya wathire worire agithiro raya acio commissioners mathiire gwituika riu iticio no nginya cihurio mundu mwa wa ODM utakiraga ri akoiriri ati one jama ya Uhuru president na Raila kurehe mogaruruku kure kwa IBC na go force Chebukati athie. And I can say with authority that the process of recruiting the new commissioners will pave way for the sacking of the current team. Chebukati ginyasho mena agata Page 10 head DJ we kore anyere who is accused of sexual harassment and rape. Joroge witoma kurepu several women no horocho ya nitwa social media. Na kama unigo dadu majie kwa with the seriousness it attracts seriousness uhoro wa kindu gitagwo sexual harassment. Sexual harassment mwiroreri wa Inoro TV urajidore tha ici ni kindu gitagirie kuona itheru kindu wagirie gu take serious mundu ni mundu na ri ni kwaria maragia no uhoro wa kuhutia mundu atekwenda uhoro wa gwika mundu maundu atekwenda. Haya tadiki DJ yoyo ri is accused no mutheni gwa rathitagwo yatoro igotini is accused of posting job adverts on a popular social media platform then luring young women to Nyeri where they were allegedly assaulted. Ati akandika mutandao-ini umwe tutinakirwo ni uriku popular social media network ati na mawira akaiga ndenda andu meguka kundirithia wira no mokari akamahaha makimwiri. Imagine aitumia atandatu 6 ne maugete ne amekete oguo kuratika aikagia wira ku online na oria an interested victim gets in touch with him yakimwira ndironire ati DJ na kawira wake anireire joke haya he gives out a number and pretends to be someone else agacoka keroria ukatuke interview ya wira ni urenda wira ukarutwo interview mugathi gwake mucie interview ko ne kwarekera naye etwa mundu ungi etwa mundu ungi na namba ngi ya thimu we wakora ri wangikora compromising situation iriko ne kora mundu ringi njaga kana kiruta kiu ni wamenya compromising situation ire circumstance ndigwa aretwa tiwe agecharithia na begi na nona ni akuhuria thimu aima Nairobi woka amwe ginya makasotwo. Another victim is also accused the DJ of assault in a similar incident she said happened when she was promised a job at the living quarters of Mount Kenya Hospital in Nyeri. Imagine nona agacaria akamenya atiriri gwanire ndina kawira na tondu airitu nimegukari kana atumia ri mokari ngetwa tinie no kuria ngumekira interview ri ni nyumba DJ na tutirero ritwa riake no ni wa Nyeri a DJ in Nyeri County andu Nyeri ni mukumenya DJ yu Nyeri kai kwe DJ yeigana riu thina ri atoro igotini tugukimenya riu atoro igotini daisi tigirwo no matiri munene ri madikito wa mohoro ndo ne ukorwo ku ici ne agutuhe ageka chigichigicho mekaga ri chigichigicho cia oguo nyonaga magiko oguo ri kumbe no areciria maundu moru ma kunyita atumia kia hinya ndugu aramahenia kwina wira no menye kama ici kwina mathina ma wira ringi matiri na mawira kogwa na kaire turike karikitie thukuru kararikirie thukuru the other day kana kaire tu kararikirie university ke innocent ri nikona kitangatho kia wira kaigwa Nyeri kwina wira na ni DJ wetana gathie geguthiaga kena emi yako heo ki wira kahamo haya nikurikia na ndeto cia Matiang'i jameria irabangwo is to force Paul runoff and push Matiang'i for top seat ne gatheti eroiga ate kurendwa atiriri kuringana na mutahi wa Ngunyi
strategy ni andu ingi piu marugame giti kia president andu kwage mundu ukuhotana rita ria mbere one andu ingi piu Njoroge nayo ni ugwirwo urugame kiro gicokerwo one nigetha kurugame rugama Kiambu rugamia Nyeri rugamia Murang'a rugamia na Ikuru ruga andu nigetha kwage mundu gukinyia riri 50+1 yes nigetha gifocwo ki runoff niriri gutuike andu aria marari mbereri kana guthia gate runoff ithia gatia aithia andu eri riu aria number 1 and 2 Matiang'i ri kuringana na Michael Donye a political economist Matiang'i could be the surprise choice for President Kenyatta in the succession contest itaura ati gwata gukorwo mundu gwitwo Matiang'i niwe mundu uria President Uhuru Kenyatta augire agakorwo surprise kana surprise ni kindu kingimakia andu ati president igite mundu akanyita mbaru ni akamakia andu kana choice yake ni kamakia andu ri no korwo ni Matiang'i. What we have seen from Uhuru and his proxies ule turete mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta na andu aria mamukuhiriirie kana aria mamurutagira wira his proxies proxies ni andu aria mamurutagira wira rigimena coaching ya maji kana his proxies ni mundu riri proxy ni riri Kamau proxy ni riri ni niwe ndirarutira wira no ndiramenyeka acha proxy kana proxy ya mundu proxy and his proxy who proxy you're my proxy ugo nikuga atia I'm your proxy nini ngurutagira wira acha kuda gutume to feed the public with succession decoys. It is a strategy to satiate people's hunger for a successor before 2022. It shows that Uhuru is no longer a political greenhorn that he once was. Ati kurati katriri aha ni gutariria na ngogeria gucaria ciugo iria ciothe ingihota njega cia gikuyu nigetha mundu anyitira kurerwo ati President Uhuru Kenyatta tene aroneka gata ataramenya uria areka na tatoi maundu ma kiuteti no ni aroneka ni na arenda gwika atia arenda kuringana na kugera na acio wanjira kuda gutumeri matigirire ati bururi no wage na andu ingi muno mararugama aingi muno nigetha nginya andu mone gutiri na haro. Minister Joe Mucheru ri uyu wa ICT ri ndamuona ari guthi handu akaga na Matiang'i muno Mucheru Mucheru ekuga na Matiang'i akoiga ati wira uria President Uhuru arutite ri wira ucio no utwarithio na mbere muno ni Matiang'i tondu Matiang'i is young and is a new face. Mucheru ekuga na Matiang'i muno ekumugana muno akiugaga ati Matiang'i no uyo ngota utwarithia na mbere wira uria urutitwo ni President Uhuru tuyamwe akamugana Njoroge minister kigana uri yugi agacoka nake minister Macharia ri CS Macharia uyu wa Pora ri na akiathie Murang'a ri akahurira Matiang'i marefe muno ati kazi iendelee na Matiang'i tuyamwe ngothikiririe muno takiriwe wandikite niguo ngathiti yandikitwo tumekusikiza Mutahi wa Ngunya koiga atiriri ati with Uhuru's endorsement state machinery and the GEMA vote icio ni ndu Uhuru's endorsement state machinery and the GEMA vote indo ithatu ndio tatwirene maitundo endorsement ni ki endorsement ni kuga atia endorsement ni horo wa kwirwo niwe kuorotwo state machinery ni ki state machinery ni andu a thirikari ni thirikari GEMA vote kura cia kuria gikoyo-ini gikoyo Embu na Meru ni ki mutigaga yangi GEMA ni kuga gikoyo Embu na Meru ndo uguo uraga kumagweta niki gikoyo Embu na Meru ni GEMA heri okuga tu gikoyo uri uratiga Embu na Meru ko tuthiaga hamwe nao koguo GEMA vote kana mwekaga urua memerekia gikoyo riria mute muhana ta mureherera Embu na Meru taturathi tukania andu a Meru na Tharaka na Tharaka ni amwe na Meru ni GEMA ni GEMA korona moikaraga the na Njenga wa Karume ri ndungikaga kugweta Embu na Meru ukiuga GEMA ni gikuyu Embu na Meru na Meru ni party ya Tharakani ni party ya Meru ati riu hena Uhuru's endorsement state machinery and the GEMA vote indo icio ithatu Matiang'i no atuike president state machinery kana thirikari ingihuthira machinery ni kuhuthira wona twafocira no bure githurano githio ni andu eri ri niguo Mutahi wa Ngunya roiga ri gikorwo Matiang'i hau na mundu ungi ya ikorwo Matiang'i ndakoe namba 2 kana 3 namba 1 kana 2 atiriri Njoroge
uhoro guthira ni waigua ni undu mubange ati Matiang'i agakorwo namba cigana 2 kana 1 nigetha kugera run off koguo already Matiang'i haria either number 1 or number 2 kira ndo hani run off na twero ni thirikari gutindikiriria machinery state machinery ni gutindikiriria state machinery so wona kwagera run off ri run off ni githurano gia gucokerwo Matiang'i githe ndari ho riko gia run off no gacinda kwa huthirwo indo ithatu Uhuru's endorsement haya Uhuru ya ni uyu thirikari coke ige no nginya state machine na gema vote Matiang'i atuika president 2022 okay Kamau ni ngena muno ni siasa ni tumete menye maundu maingi muno megie horo wa siasa he kindu hitu ariganiro tungikora tuthicaga kimatha mathiite muno matha ni mathiite wega muno by the way ni riega muno ni reke ndekirie hau ni wageithio ni riri ndona ona kanini kega njire mitambo-ini anjira atiriri ni no nyende hau state machinery mwacimu wakwira ate kanini anjira atiriri muihwa ni cousin not niece riri ndemire atiriri taruka na gagwitaga mama ari taru ni kana gitaga mama ari gakahe ni kama nephew kairitu ni kama niece riu ri ungigeta tena gikuyu kana gagwitaga mama ari nigugita muihwa muihwa ni cousin yaku uihwa ri urehagwo ni undu wa mama kaingi taru ciana cia brother ya your mom brother ya my cousins ni cousins ciaku riri tondu nephew ri we ri mwana wa sister yaku ri ungimwita ate gitiko ndaiga ni no ndimwitire muihwa mundu ngiko na ndero ndingimwita uguo ni ngwenda ritwa rega ria gikuyu ndungita mwana wa sister yaku muihwa waku ni your cousin akarajita mama ni warajita mama ni akujita mama ni gugetatia ndungiketa muihwa acha ndiguchiria muihwa ni cousin ya mundu heru boka maro inaga mundu agithiko hoya niguo kindu gitago uihwa uihwa ri mundu athia kuhoya uihwa kwi mama we koguo ri uihwa niki nona nikyo ndakira nikyo ona ndamba gucokira na no nyende gutarwo we ndingi muno moyo horo wa marito mama gikuyu mwana ria ni njitaga mama ari ti mwana mundu ria ni njitaga mama ari na gikuyu ningi mwita atia mwitage nephew my nephew na gikuyu ingi mwita atia na gikuyu okeri handu hena andu ri tondu gikuyu ni giatukanie no thungu ri ugaga my nephew ni uria na my niece ni uyu gaka ni kama my niece na gaka ni kama my nephew ni tweherere ruo ruru Bengi njitikiria nyite mundu gwitwo bwana Charles no akure icagaki ndimunyiti ogeni guku thini wa studio bwana Charles kwega muno bwana horo waku ndi muhoro muno wa very nice to see you ona ni ngenete muno gukona ndaigo mwari githungu riure icagaki ri sub county riku icagaki sub county ya Murang'a South then to ikoto Murang'a County is a constituency maragwa ni mokirite ti maragwa metagwo maragwa ni kugwa ni maragwa no ni mokirite maragwa ni kujira ka ndiroi kwa na rere ni marigo ni kwa maragwa ni gukona marigo maingi muno ni maita maingi ni magwa ni ruhuho mageto maria marigo maragwa rili tari ko maragwa ala ndigukuria kiria kingira kende mutigana Kamau ndamenya kaundu thengi muno mundu gwitwo icaga kiwan muko na Kamau akang'etha mukirora maundu megie horo wa utetino uria bururi uhana kwina maundu mangĩ makwariria no itharia tha igiri nigwetwo twarĩrie horo wa njorogano cingĩhĩte muno njorogano ciĩgie horo wa wendo iria andũ aingĩ makoretwo makĩrutana muoyo wikorwo na kiuria kana woni kana ũndũ ũngĩcangira thĩinĩ wa ndereti ĩyo ndũmĩra o tene nigetha ngorwo tukĩũrora na tũgũkorwo na mũtarani wĩtagwo Monica Kariuki tukirora horo wa njorogano ici cingĩhĩte na tumenye nĩkĩ kĩraria kĩ kama ndũ ndotaka ndũ ndenda kũgitana kwendaga rĩrĩ kaira mũgeni waku akinyĩte au tũgĩciraga na icaga kiwan uthi uthuthuririe state machinery ni kugati uje kire uthuthuria wa state machinery niko kureria